nĩ marathiĩ wega thaa ici na no twende mathiĩ wega makĩria na angorwo nĩ research ĩrĩa ĩgĩkagwo ya gũkĩ enhance production rĩ ĩgĩthiĩ na mbere nĩgetha nake mũkulima akeheagwo kabonathi kega tondũ ndũngĩgĩtũra nĩ macani me hinya mũno kũrĩa nĩ nyonaga magĩtuo nginya thaa ici kwĩna heho ũkaiguĩra andũ acio nĩgetha mũndũ ũyũ wĩ gũkũ thĩ ahote kũrĩhwo wega rĩ maũndũ mambagia kũrĩa tondũ ciathua ndongoria itiĩkinyĩra nyeki rĩu ndongoria ici mũrathura rĩ mũthure ndongoria cina ũhĩgĩrĩru wa atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ rũciũ nĩgetha mũrĩmi ũyũ wa macani ndagakiunwo guoko agĩe na kabonathi akĩhote onake gũgĩtũra mũtũrĩre mwega koguo rĩ mũgĩthurana tafadhali mũ streamline handũ hau marore tondũ macani maitũ rĩ manyuagwo all over kwĩ mangĩ mamixagwo ta ũrĩa kahũa gakĩhũthagwo mixing nginya ithuĩ enyewe kũrĩ mũndũ ũiguaga akiuga niĩ mandarĩo nĩ mũtwe tondũ nyuĩte cai koguo nĩ product ĩkoragwo ĩgĩthiĩ mũno na magĩrĩirwo gũkorwo marĩ na indo ta ũguo product ĩyo ĩthiĩ o ũguo product ĩyo ĩrathiĩ rĩ magĩrĩirwo gũkorwo mena indo o ta ũrĩa andũ a mũgũka na mairaga mena indo nĩgetha matigakĩmunye ningĩ macani makĩhande ningĩ mũgũka ningĩ ũcoke ũregwo nĩ andũ a Mombatha rĩu rĩ hau ndamera mũgĩthurana mũrore mũndũ ũrĩa wĩna your best interests na nĩ mũkĩmoĩ githĩ ti inyuĩ mũkĩrĩ nao ĩni mutigatongorio nĩ kĩro ta nyoni okay nĩ tũthiĩ na ngathĩti ya The Standard kijana wa Mwalimu ĩraria ũhoro ũgia twaria ati Uhuru turns to God in Ruto Magnified ati asking God to save us all tũrero ũhoro ũgia former president Uhuru wa Kenyatta atigĩirwo gũkorwo rĩu hatarĩ na ũndũ ũngĩtiga gũkorwo agĩcoka mondo mbeca iria yathũkũmirie ambia ihũthĩre na mahũthĩro na mabatara make ma oro mũthenya nĩ tondũ State House nĩ regete kũnengerana mbeca iria ibatiĩ gũkorwo ikinengerwo wabici ya president ũrĩa ũrarĩho rĩu ona kĩũria kĩngĩ tũngĩũria nĩ rĩrĩ ici ahũthĩra ciake rĩ nĩ agacokerio nĩ akarimbaco na gũcia hau nĩho tũkũrana na cithi atĩ ndũ rĩmwe kwĩragwo maũndũ mathongoma na mũno ndũ andũ moragia karuta mbeca ciake mũhuko kũrani bũrũri tondũ ta rĩu rĩ maũndũ project ciake nĩ twacionaga na tũranie kĩũria ta rĩu bara ĩno ya A1 photo nĩ tũkĩmĩgeraga na nĩguo yũragĩte andũ rĩ kũrakua andũ wiki kiumia rĩ nĩ yakagwo hĩndĩ ĩrĩa arĩho thaa ici nĩ yarũgamire tiga twanda nĩ ndĩronire harĩa regeni-inĩ harakwo na harĩa gĩtarũ after gweterera mĩaka ta ĩrĩ na tondu mbeca no irarogotwo na mũtigatũhenie atĩ gũtirarogotwo mbeca tũrakĩrĩha magoti na nĩ tũrabaira return na tũkona mbeca iria mũrĩhĩtwo na everyday excise duty nĩ ĩrĩhagwo arĩa mararehe ngari nĩ tũrona mũkĩoya excise duty VAT mũkĩoya import duty nĩ tũrona ona kũrĩa maguta-inĩ rĩ to tũrakĩona mũkĩoya magoti mũtikauge gũtirĩ na mbeca rĩu no mũtwĩrire atĩrĩrĩ nĩ kũ mũratwara mbeca tondũ project nĩ ciarũgamire na iria irathiĩ na mbere nĩ minimum na mũndũ ũrĩa kwao kwĩna project irathi na mbere nĩ wega agatwĩraga nĩ ona nita kĩwe rĩu ndũramenya kana nĩ mbeca ikĩhithĩtwo handũ tondũ Eurobond nĩ yarĩhirwo partly na nĩ kũrĩhwo June tondũ nĩ twakĩkombire no githĩ cio Eurobond tũkombwo cia kombirwo ĩni twenjire irima tũkĩhũthĩra tĩri ũcio gũthika irima rĩrĩa rĩngĩ no tũkiuga twĩ genius nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo atĩ ithuĩ twenja ĩgatĩri karĩa kahũtha na nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ mbeca ici tũroya magoti tũrathiĩ kũrĩha mathirĩ matingĩgĩthirĩte. You see, another thing ni atiriri trilioni ithathatũ rĩ githĩ tigũkiuga mathirĩ mangĩkĩrĩ nuthu angĩkorwo Eurobond twamĩrĩ hana thirĩ wa gũkomba ndakwĩra na wa interest nene ndũkariganĩrwo hau ũguo warĩ interest nene gũkĩra ũrĩa wa mbere that's for sure koguo twenjire irima tĩri ũcio tũkĩhũthĩra gũthika rĩrĩa rĩngĩ koguo no korwo next bado tũgeka ũguo no ithuĩ twĩ genius twĩcirĩtie mũno tũthiĩ karatathi ka namba twambe twarĩrie rĩu andũ arĩa megũkũ Nairobi tondũ rĩu rĩ nĩ gũthũkire. Expert warn on high risk of toxic food in city. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ nginya nyeni ici tũrarĩa rĩ nginya fresh fruit rĩ kwĩna gathĩna gekuo nĩ tondũ ndawa iria tũhũthĩrĩte kũrĩma irio ci igũrũ mũno makĩria ũũ atĩ kũringana over 40% of French beans grown for export are rejected due to high pesticide residue levels. No nĩ atĩ ciatuĩka rejected cigacokio thũkarĩa of course cigacokio thũkarĩa ndiũĩ kana nĩ wĩrĩga na haha rwai
ukore nyeni tha kana nduma ci hau Rwai. ini haha sewage riri ndui sewage ya Nairobi thiana hau andu aria aharia Kagundo Road no matwire hau hakuraga ona kuria mwena wa Kayole kwi nyeni njega muno ikoraga na sewage we ni uraririkana hindi no kwaura mbura nene ri turi o haha tugitariria tukiuga atiriri system cia giko na cia mai matheru ni cia nyitana na koguo toima thiine wa mai maya ri tuguthie thiine wa waterborne diseases riu no aigua nacio indo iria ciagiririo ni guthie githio na hatiri hindi turatwikire twanyua cukari moru hindi ngiri maguta maria mari moru ri handu ha mathukio ri magicoka uku magicoka guku riu mumenyage guku thi ri na ni uraiguire vaccine nacio cirari ona mathina macio ni ndiraigua igitaririo atiriri ona cio ri citiaroretwo wega ciahota guturehera ikuo nyingi na mirimu mingi gukira uria tweciritie ni uririkanaga haria kabere ta 15-20 years ago kwari na toxic waste ya dampirwo guku na kwari na aflatoxin irio ciari na aflatoxin na ni ciatheirwo tukiria ngimeo nikio riu uraigua cancer spikeite na uhoro uyu wi in the public domain ti uhoro twa kurehera mweru ni uhoro waritio forum-ini ingi uguo ri maundu maya tomo maragithi na mbere riu na ithuĩ ri ni twemeci we murimi wahuthira pesticide nyingi ukimenyaga herbicide nyingi ukimenyaga ciaregwo na kuria ri wamenya ndugucite na itigũthũkio ciacoka ugu tio tugitaga star fry French bean iyo ri githi ndigitukanagio na tunyeni tungi tu broccoli na tuindo tungi tumitaga star fry no ramiona na tubinji tungi turugagwo na kiririmbi kiraririmbuka gagakirugio we gakimenya waria kindu kiega kumbe kindu kiria waria ni kindu kiuru na nikio urona mirimu itarahonwo ri ni spikeite muno mingi muno yumite na irio iria cirario na ti tondu wa irio gukorwo itari njega ni tondu wa mukuririo utari mwega na mutukano ucio riu twauga wa systems na riu ri ni twigitiga kuria mundu ahutekaga atia kuria kiria kioneka ni kuria riaga riu ndikiwe gukurithia tena nikio wonaga health budget ri no kwambata reka atia irambata na haha twanera andu twike preventive medicine handu ha curative koguo ri kuria ciungano-ini andu magathomithio horo wa health hanini kuria makanitha-ini andu makaheo ndagika nini magathomithio horo wa health na tukiaria horo wa health ri tukaririkanaga kwaria horo wa mental health tondu ni undu wa uria magoti makiingihire na uria mbeca ciagire ri andu nao ni magiire na mathina ma meciria riu uraigua uyu ni aroragirio uyu andu marahitania second igiri ukaigua uri ungi ni aruta mucinga ni aratha uyu uri ungi ni aruta homa ni atheca uyu ungi aroya kahiu agatheca andu aria angi ona kuria Germany ndironire ira andu marathecirwo na tuhiu handu stage metereire kamugithi so these things are happening across board all over koguo no wega twirore ni wega twirore tondu riu ri ndugete mundu wetha mundu wa gukorora hata kwamba guikara muno makiria kana uringwo ni kiria ni kinigutha tuiga tathikana namba 5 tondu mundu uri approximate kiria kirahuthika ri farero tukumekara bilioni cigano na ri ni araririe na aiga state will spend 37.3 billion gukorwo magithondeka damaged roads iria igithukitio ni kiruge gwitwo muniko uria wiriga wa mai meremere kura ona Kipchumba Murkomen CS wa Farvra arakorirwo akiuga atiriri thirikari igukorwo ikihuthira ciringi bilioni 37.3 gukorwo magikithondeka barabara o ndumwe na ndaraca iria ciathukangirio ni El Nino last year na thiini wa Bureria ikoretwo ikiura riu kiuria tu kiria tungimoria uria ugire horo wa perception to ni twamenyerire ni matuhenagia ri na rimwe ni maikagia kaundu budget-ini karia gagakirio rucio ri tukiuria kana mbeca icio ni igugithie tondu ithuĩ ni tũĩ bara iria ithũkĩte o mundu ndakĩũĩ hao nĩoĩ haria ciatwarirwo nĩ ituĩka andũ a maĩ mahiũ no makwĩre haria harĩ na thĩna andũ a Lamu no makwĩre haria hagĩire na thĩna andũ a kũrĩa Turukana no makwĩre haria hagĩire na thĩna Narok taguo koguo o mundu nĩ aramenya haria hagĩire na thĩna nĩ igũthondekwo kana rũgũkorwo no rũgano na ringĩ rĩ ciathondekwo nĩ igũkinyia quality ĩrĩa irari ho mbere kana igikirie tondu kwi ingi cithiaga kuripewo na ndanaciona ni ndakwirire ta bara ire ya Matara kuma haria ka Mwangi guthi uguo nginya Matara
bara ĩyo nĩ njũru biũ ĩyo nĩ ĩmwe ya icio kũrũria nĩ warĩtie hau nĩ ĩmwe ya icio iria irathondekwo mbeca ici ciothe tondũ ciothe nĩ cigĩthũkĩtio o hĩndĩ ya mbura bridges nĩ tũĩ iria ciagĩ collapse na kĩ nĩ ingĩmera atĩrĩrĩ mu make sure quality nĩ ĩrĩa yarĩ ho kana igũrũ gũkĩra ũguo nĩgetha tũkorwo nĩ twagĩteithia bũrũri otherwise kũhũthagĩra mbeca ĩgacoka ĩgekĩrwo quality ĩrĩa ĩtarĩ yo rĩ na certificate ici ikĩheanagwo cia completion ikaheanwo atĩ tondũ mũndũ nĩ arakĩrirwo wehe wona ndakĩrĩhwo nĩ ngũgũra mbũri ngũgũra gĩciri tũgathũkia ta ũrĩa buildings ciakagwo ũkaigua nĩ ciagwĩra andũ na nĩ ĩrahĩtũkĩtio niĩ ndatigĩte gũkĩrwo building ya kĩra floor 4 ĩkorwo nginya na lift ũkoraga kwĩ floor 7 na itirĩ na ciahĩtũkirio ingĩ nĩ cia Nairobi City County ingĩ nĩ cia kũrĩa gwitũ Kiambu County na ingĩ o kũrĩa kwanyu Murang'a County gũnjĩra nĩ gwa Itang'a cigacoka ikagwĩra andũ ũguo nĩ kuga he mũndũ ũtarutire wĩra wake ũrĩa gwĩkĩte atĩa kwagĩrĩra na niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga matiũragio ciũria contractor ũcio rĩ kana ona engineer ũcio rĩ kana ũrĩa wa quantities rĩ quantity surveyor rĩ nĩkĩ gwathire gũgĩtuĩka atĩ building no igwĩre andũ barabara nĩ iramomoka nĩ ũndũ wa tũũndũ tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ nĩ tondũ citiakĩtwo wega from the word go nĩtũgĩ na wĩigĩrĩrĩki na gũtirĩ mũndũ ũcokagia kĩũria gũtirĩ ona ndĩtũyũragĩra hau ona ma blacklist taguo ta ũrĩa ũraiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ ndikĩũĩ ũma wa ũhoro ũcio ma MP no magĩkwĩre rĩrĩa ũgũkĩmeta atĩ nĩ gwĩkagĩrwo kaũndũ budget-inĩ hagekĩrwo igoti fulani rĩekĩrwo rĩ igoti rĩu rĩtitagetetwo atĩ nĩ rĩkahĩtũkio rĩtagetetwo nĩgetha we ũhutĩtio nĩrĩo rĩ ũke wone member of parliament kando ũmwĩreheria hau ũmũhe kĩndũ nĩgetha eke atĩ nĩgetha eherie atĩ hekĩrĩtwo nĩ ũndũ wa kickbacks iria irenda kuoyo nĩ ta ũrĩa ũiguaga borithi cioiga kwĩna crackdown ya ngari magakĩiga road block ta hĩndĩ ĩno cukuru iracokaga road block ciaihũrĩte bũrũri no road block ici ti cia kũrora ngari nĩ indo marogote nĩ 150 na ndĩtũgwĩta ya finance bill no korwo nĩke tũmĩhutie oro rĩngĩ tũkorwo kana namba 6 nĩ ndĩrona nĩ tambũrũkĩtio mũno makĩria na tũrerwo atĩ Akenya aingĩ gũthiĩ na mbere na gũikia mũgambo wao wa kuonania kũregana na proposed finance bill 2024 angĩ makiuga atĩrĩrĩ nĩ punitive na retrogressive nĩ gũtwĩrwo nĩ kuga atĩa na mũthenya wa mũthia gwĩcira mũthenya wa ira kũnengera submission andũ aingĩ nĩ marakorirwo tũrerwo nĩ thĩinĩ wa igongona kana nĩ gĩikaro kĩrĩa ihũrĩtwo nginya nĩ heckling na criticism Kenya makienda committee ya finance and planning ikorwo igitigana na watho uyu kaimana kana proposal ile ciendekithĩtio makorwo magĩcicerehũra kana magĩcieheria no matigacihotokia tondũ mwambatĩria magoti nĩ twĩranire uncertainty ĩno atĩ ndũngĩthondeka cash flow projection ya mũndũ ũrĩa ũrarehe investment yake gũkũ nĩgetha ũmwĩre kĩrĩa arĩonaga nĩgetha yehere rĩu rĩtũkaga na magoti merũ o hĩndĩ atĩ finance bill ĩno ĩkarehe magoti mangĩ kũrĩa mabengi-inĩ excise duty ĩgaikio kũu kĩrĩa kĩngĩ gĩgaikio kũu stamp duty ũririkane ta rĩu ĩno ya mĩgũnda nĩ yongererekire nginya 15%. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ yaga gũtuĩka predictable rĩ mũndũ ũrĩa ũroka kũ-invest gũkũ kweri nĩ egũka githĩ ndegwĩciria kerĩ rĩu onani ndĩraungana na makanitha na andũ arĩa othe marauga nginya institute itũ arĩa marauga magoti maya mamwe no mũhaka meherio no rĩu twĩna thĩna ũmwe no public participation nĩ wakiuga nĩ ĩrathirire nĩ ĩthikagĩrĩrio ĩkagwo tu tondũ wĩ watho-inĩ andũ magagĩtwara memoranda kũhingia watho na mũndũ ũrĩa wagĩikara hau akĩheo sitting allowance ũhoro ũcio ũgathirĩra kĩ ĩgacoka ĩkahĩtũka tondũ ona ya last yahĩtũkire o ũrĩa yarĩ hatirĩ kĩndũ matindire magĩcenjia rĩu ona ĩno yahota kũhĩtũka ũguo ithĩ ndegwĩcirĩrwo mũthĩ ĩcirĩrwo rũciũ nĩgetha ĩvũtĩrwo tondũ no mũhaka ĩkĩhĩtũke mbere ya gũthomwo kwa budget ĩrĩa ĩgathomwo Thursday ĩno Thursday ndĩngĩthoma budget ya uncertain yagĩthomwo budget rĩ ningĩ ĩgĩthiĩ na mbere na kũdibatwo no nĩ kuga atĩrĩrĩ handũ haha Wanjikũ nĩ mũhinyĩrĩrie na waigua gĩkaya rĩ nĩ mũhinyĩrĩrie na no tũheane mĩhano ta ĩrĩ nĩ ndakũhe ũhoro wa items ĩyo na yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩndũgamie as we speak tondũ ona ndĩraruta wĩra system ĩyo na mũndũ wothe ũrerirwo aingĩre items rĩ tondũ nĩ ithuothe tũrakĩrirwo rĩ nĩoĩ athike yarĩ ndateithĩkĩte
nĩ andũ anini mũno mateithĩkĩte na kũrĩa kũihũire raini tena uge KRA maratwĩra tũthiĩ ithuothe wabici ciao andũ arĩa othe mararĩha kĩ magoti katũngĩkĩiganĩra raini-inĩ tũtingĩiganĩra raini-inĩ mũtirehe system tũngĩrutĩra nayo wĩra mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda mũndũ ũrĩa wĩ mũciĩ o harĩa mũndũ arĩ ta ũrĩa githĩ mũtiathondekire e-Citizen na ĩkĩruta wĩra githĩ tũtigĩ transactaga mũndũ o harĩa arĩ mũrehe system ta ĩyo ya kũhũthĩria andũ wĩra kau nĩ kaũndũ kamwe kaũndũ ga kerĩ rĩ ta rĩu public transport nĩ yaremire thirikari no ririkane thirikari nĩ yarĩ na public transport tene ĩkĩrema ĩkĩnengerwo private sector ĩtarĩ organized Michuki nĩ ageririe kũmĩ-organize akĩrehe SACCOs naki ũguo rĩ public transport tondũ ti predictable tondũ ndũramĩhoka rĩ ndĩrathiĩ na mathaa ũrĩa ũrenda rĩ ndĩrĩ na comfort ĩrĩa ũrenda rĩ ndĩrĩ na mĩario customer care ĩrĩa ũngĩenda rĩ we nĩ ũkĩũĩ ũrĩa andũ manakĩrumwo na maũndũ ma nginya gũtunywo mbeca rĩ na ũici mũingĩ rĩ nĩkĩo andũ mathiaga mũndũ akegũrĩra ngari yake rĩu nake mũndũ ũyũ wegũrĩra ngari yake na tiwe wamũgũrĩra rĩ ũgacoka ũkauga ningĩ nĩ ũkũmĩhũra magoti mangĩ already nĩ ũmĩhũrĩte magoti tuno ya ngari rĩ nĩkĩ kĩrathiĩ rĩu koguo ũraherithia mũndũ ũrĩa ũherithĩtie na kwaga public transport gũtirĩ reri gũtirĩ public transport reliable mũndũ acoke gũrĩra gakari gake kanini rĩ ũkauga ningĩ nĩ ũkũrĩhia igoti rĩngĩ igũrũ wa rĩrĩa warĩhirie akĩgũra ngari ĩno ino ecolevi ĩno rĩ ĩrathiĩ ũhoro wa andũ tondũ nĩ ndona andũ nĩ mathiĩte na mbere na kũregana na mũno makĩria ta NCCK igithĩtio ĩno ya makanitha ĩroiga atĩrĩrĩ ndeto ĩno rĩ nĩ kũpenalize nĩ ta kũherithia tũraherithia andũ arĩa mahũthagĩra indo fulani na maroiga this is double taxation tondũ Akenya already nĩ makoragwo makĩrĩha already pay carbon tax through excise duty on fuel. Okay. Gũtarĩra magoti marĩa ũrĩhaga thaa ici ũngĩciria kũgĩra ngari na haha ũguo Japan kana na haha Germany kana kũrĩa ũkũgĩra rĩ kana ona woe haha Toyota Kenya rĩ ũrĩhaga magoti maya ũrĩhe import duty ĩcoke warĩha import duty ũtarĩrwo excise duty ũrĩhe ũcoke ũtarĩrwo VAT wĩke atĩa ũrĩhe sawa wamĩingĩria Kenya rĩ nĩgetha ĩthiĩ githĩ ndĩrakĩhũthĩra maguta na nĩ kũhũthĩra ũiro na maguta mangĩ kwĩ maguta ma bureki kwĩ maguta ma ATF kwĩ ũiro na indo iria ĩrakĩhũthĩra accessories nacio no irĩhĩirwo maũndũ macio maguta rĩ magoti 52% ya rita ĩmwe ya maguta ĩkoragwo ĩ magoti koguo nĩ ũrĩhĩte hau nĩ ũrĩhĩte VAT ũkarĩha excise duty yeah we are talking 52% per liter nĩ warĩha ũcoke ũrũmĩrĩrio na igoti rĩa kuga atĩ tondũ ngari yaku nĩ ĩrathiĩ rĩ harĩa ũragatĩra insurance rĩ yekwo valuation rĩ 2.5% rĩ nĩ ũkũrĩha haya thĩna nĩ ũyũ igoti rĩrĩ rĩgacoka rĩkerwo ndũngĩrĩha makĩria ya 100,000 ũguo rĩ mũndũ ũrĩa wĩna ngari ndungu ya mbeca nyingĩ ekũrĩha 100,000 no andũ aya haha me haha taxi-inĩ Uber acio rĩ nĩo matagĩtetwo kamiddle class kau nĩko kararĩhio mbeca ici na citiranyihĩra ngiri cigana 5,000 ũguo 5,000 nginya 100,000 ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hena andũ arĩa matagetetwo aya me bottom mũndũ ũrerera na kauba gake na kabolt gake nĩo morotetwo mũno na nĩo megũcaba mũno no yet we wagũrire nĩgetha wambe ũthũkũme na number 2 wagũra taxi nĩkĩ tondũ public transport ti reliable tondũ korwo nĩ reliable rĩ tũtingĩbatarĩte kũgũra ngari ĩrĩkũ ngari ĩno nona rĩu ũrapanishwo nĩ tondũ wa gũkorwo we nĩ wĩrutagĩra wĩra na nĩ wendete gwĩthũkũmĩra na nĩkĩo ũthiĩte ũkagũra gakari gaku kanini gakũgũruta wĩra ũrĩkũ wa gũtwara andũ from point A to point B nĩgetha magĩkũrĩhe na maruta wĩra mwega tarĩu ndĩrenda kwĩrwo ndio kanĩtwo kwambata no ũranguire hwaĩ muthuri mwega muno twĩroragĩra athi kuoya na taxi yake kuma Kasarani you see mũndũ ũcio ko ndararĩ haha rĩ no kũingĩra ararire Nairobi na ngwĩre ũũ to ngari cia gũtũra me irithiraga tene handũ thirikari ĩteciragia rĩrĩa twa President Kibaki rĩrĩa Kĩmunyarĩ finance minister rĩ eheria njute kana nyihia njute ya kũrehe nduthi rĩ nĩguo nduthi ciokire haya nduthi ici rĩ nĩ cia ninire waganu na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tondũ
tũngĩkoragwo rĩu tũkĩhũrwo ngeta kũrĩa bara nĩ andũ matarĩ wĩra ũguo nĩ twa create employment twaingĩ handũ arĩa marathũkũma na economy nĩ ya expand hĩndĩ ĩrĩa guokire Uber rĩ kũrĩ andũ mamĩnegeneire mũno no nĩ ĩteithĩtie andũ tondũ mũndũ nĩ ahotete kũgũra ngari yake 1300cc ũkamĩrũnda bara 900cc ũkamĩrũnda bara nĩgetha ũhote gũkua andũ from point A to point B tũnyihanyihie waganu wa ũici tondũ andũ aingĩ nĩ marahota gwĩthũkũmĩra nĩguo we wacoka woka wĩ thirikari wauga andũ aya rĩu nĩ mekũrĩha igoti rĩngĩ extra besides magoti marĩa marĩhĩtie maingĩ rĩ ma maguta na maũiro na kũimport ngari ĩno na kĩrĩ ugacoka ukamongerera iyo na ndirona ta ikweherio ino economy tondu ma MP ndoi matirariha makiria ma ngiri igana ngari yawe ikiri nene oni arore ini ngari yaku ngoro 2.6 kuma 2.6 million kwa batari ni ngiri igana rimwe ona kwa milioni ona yo ka milioni 40 ona kwa milioni 30 uririha ngiri igana rimwe no rure uiganania we hahu kwa igoti hatiri uiganania iyo ni discrimination ini kuu nĩ kũhatĩrĩria rĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ ũrĩa ndakwĩra ũyũ wĩna ga probox gake ga gũtransport andũ mĩraa na mĩrigo na kĩrĩ ũyũ wĩna Uber yake rĩ ũyũ wĩna ga taxi gake rĩ ũyũ wĩna gakari gake ka mĩrigo ũyũ ũigĩrĩire ngari ĩkue PSV nĩo marahinyĩrĩrio no mũndũ ũrĩa wĩna ngari ya goro rĩ ona ndarorio koguo tũtirakĩhingũra nginya gacira tondũ tũngĩthiĩ igoti-inĩ tũcarĩnji igoti rĩrĩ rĩtarĩ na waiganania githĩ actually that's the way to go tondũ magoti-inĩ twaugire nĩ moambita thirikari harĩa yatũhinyĩrĩria rĩ ithuĩ tũkaguthũka na mwena ũyũ tũgathiĩ kwĩambita nĩgetha tũtuithanie tondũ igoti rĩrĩ rĩtiagĩrĩirwo nĩ kũrĩhio na rĩtirĩ na justification tondũ thirikari nĩyo ĩbĩrĩte gũthondeka public transport na mutige kuiguithio ati andu aria mena ngari ni milioni 1 anga ni milioni 2 kaya cio milioni 1 magirio ni kuhatiririo he handu tuga hatiriri nawe kihumo andu mokire makiuga maroraga andu fulani nio moka kunyitwo aria makiri mwena uria wa opposition tukiaga kwaria makioyo magithio nao gukiyirwo angi angarari na aria angi tukiaga kwaria magithio nao muthenya uria tukagirwo ithuĩ tunyitwo macatiri no gatutetera gutire magithirio the koguo twaga gutetera aya marahinyĩrĩrio rĩ rũciũ no kahinyĩrĩrio nĩ ithuĩ tukahinyĩrĩrio na hingo ciothe economics wona wanjia kuhinyĩrĩria middle class inyihe shrink economy nĩ gũshrink na middle class ino menye nĩ andũ arĩa me mĩaka-inĩ ya kũruta wĩra ũyuthi wao nginya mĩaka ta 60 kana mĩaka 55 andũ mangĩoya mbeca ciao matware biacara-inĩ ma risk ndũĩ kwambĩrĩria biacara nĩ kũ risk nĩ kũ risk wa risk nĩgetha ũhote kwandĩka andũ tondũ mũndũ wĩna mĩaka 30 rĩ ena mĩaka mĩingaingĩ ya kũ risk koguo we no ndakoragwo risk averse no athiĩ a invest nĩgetha andĩke andũ mũndũ ũyũ no acoka wa muna moko hau nona harĩa agũrĩire kaumba gake kaumba kau kandĩkĩte andũ aingĩ mũno wĩra nginya mũtumia ũrĩa wendagia ranji harĩa na gacai ka rũcinĩ arĩa a Uber ĩrĩkũ ĩno mũndũ wa betũrũ taguo na ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ hena rũciũ nĩ andũ makoragwo menayo na nĩ wega nĩ twarĩra meciria ma kuona mũndũ othe na ngari tarĩ gĩtonga na no wega kuga atĩ andũ acio aingĩ mena ngari icio angĩ nĩ marũni maihũrĩtie marũni ona mũndũ onaga kari kau athũkũme 500-800 gwake kũrĩo ngũhe mũhano ndaheirwo last year he mũthuri ũrutaga bengi anjĩrire bengi kwao rĩ marakombithĩtie ngari icio cia taxi ciarema kũrĩhĩka hĩndĩ ya covid rĩ makĩanjia gũcitaha magĩcikomborera yandi macigage nĩgetha mahote gũciendia marikawe rũni ciao cikĩingĩha mũno na makĩona nĩ mararĩha yandi goro mũno mathire makĩgũra yandi yao macigage ngari iria itahĩtwo nĩ nyingĩ mũno na citahĩtwo tondũ mũndũ oire rũni nĩgetha arĩhe ũcoke on top of that ũgũthwo magoti maya ma maguta on top of that ucoke rĩu 2024-2025 ũgũthwo vehicle circulation tax ya 2.5 ona ũgakiumĩrĩra kũ ngari ĩyo kethũkũmaga mbeca cigana mũthenya rĩu andũ aya rĩ o mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrie rĩ wathi na mbere na kũmũhinyĩrĩria na mũndũ ũyũ nĩ athiĩte akoya rũni aka risk akagũra ngari nĩgetha yandĩke andũ
wira na nigetha kurihe magoti maria agikurihaga tondu guku Kenya gutire mundu ona umwe utarihaga magoti tigaya riu makiria nene makivindaga exempted angi ni exempted angi matirariha no murihio uyu wa igoti no we bado wathie na mbere na kuhinyiriria na wira wake wa uhinyiriria na hindi no ri muciari uyu ni agirirwo arihe cukuru tondu ragituma capitation ni weheririe uria wina mwana university ri he obu gutire no we urariha uria wina thibitari ukurwara atuike ni guthi thibitari ri NHIF yanyu ri ndirutaga wira ni arugamire dawa ri gutire aigucoka athie chemist athie akagure ndagitari nake ri ndonekaga ndiukana wanyita muciari o uyu athie kuria cukuru ningiri no yo riri hare medio na maundu mangi ahititwo na miena yothe riu ndiki mu Kenya haga kaumira kijana mwalimu excess duty no ya telephone and data services ri ni kuri na kindu takiu thiini wa finance bill ni ndiramio ici ndeto ici nacio na hindi no ri twirera andu atiriri witikie thirikari rimwe ni aragia na minua iri turera youth aitu atiriri kwina online jobs na online jobs ri ni takuga kuri na andu mekaga kindu twitaga business process outsourcing aikorwo ni ndenda gutarirwo mathabu ri kana guthondekerwo website ri andu ndinde ngithondekera guku ri igathondekwo ni mundu ungi akandumira indiku tura encourage youth marute mawira maya online tukimerera data centers takuria gwitu ndirameona sigona mundu wonete sigona data center ajirire gutiri no andu aya ni turenda marute wira online na no turenda bado marihe igoti itondu ni ria kirirwo na waruta wira hau mutandao-ini ri weka creation ya content ri no uririhaga no yet nigetha uthondeke content ino na nigetha urute no business process outsourcing ri urabatara data iriku iyo ni urabatara ya time iriku iyo ni ongererwo so mundu uyu uri ona uramwira ate last week but one ndakwiraga atiriri hindi njirega kuhitukira hari andu mekago medical examination aria maraheo visa cia guthie nja wa bururi hari na raini nene mambitie thaa imwe ya rucini ri thaa imwe bado hari ona andu andu makienda guthie nja. What does that tell you? Our country has failed. We have failed. Nitu failite youth andu aya nitu mathomithitie no mawira tutinge mahe private sector ri mahe wira ni yo tuhinyiriirio guo na yet thirikari irokaga gukomba fegi private sector yukekerwo thirikari yuma hana ne yakua mbeca iria tungiaka te tungiakune na private sector no niyo yagirirwo ni guthondeka mawira nigetha yandike andu riu thaa ici uhuragirwo thimu nginya internship ikakuona ni rugano o mundu arakwira njethera handu nyita guoko ndware handu nginya ha kumutwara ri hatiri tondu nginya andu aria uyu ni kuhinga marahinga ki mawira ni urona o muthenya andu ng'ania ni megubutwo wira mukawa ng'ania ni wahinga ona tukitaka kukimitara ona gukiuma njokore mukawa rahingirwo kou kwanyu gugikora mukawa rahingirwo riu andu ni kwendia marendia mikawa ino andu ni kwendia marendia assets tondu ni guthukire riu ri kaundu kau karakuonithia atiriri thirikari ino ri no twagithurire tondu ya gwithurira ndikiri gorwe ndiri na interest citu na karia kanini wetigiria magakurumirira kakagirwo tereka tucokerere tuthi na mbere ndeto ino igie magoti maya na nigetha tukimenye ni atia na ni atia maybe ni tura expect any change kuma kuri maybe members of parliament muthenya wo muthikana wa rucio. Okay, tukuthi na mbere na ukiaraniria no wega nawe no utwarire gutukira Facebook kama TV Kenya kuria kwa Xnet kama TV Kenya kana thini wa Facebook ya kwa Maina Kihumo na tuga kwaraniria ni kwenda na tigugitua cira tugutema na miario atigugitema na ruhiu kana na vaga na tugithi na mbere na guteretanga haha no twere kuigwa woni waku tukimurika cigie magoti na ni tondu ni urakiona mathaa na mahinda gutikire wiki ino ni tugukorwo tugikimenyeria onete o muthenya wa Aramithi no muthenya hihi wa rucio turatanya gatathe ka muthenya rucio turatanya ki kuria thiini wa bunge ya bururi kana kuria tunguria ria tugethurite no gaguririkane ni na mbeca cia mbere ndamba kunengera na kuria ugem kana kuria kagemi ruthiomi rwa gisasa riu ni tondu wa muhotani witu wa keri kwitukira pay bill ya 137171
account nĩ mwandĩkende Mwakei 29 wĩhotana itha 100,000 2,300 kana bonus ya 10,000 nĩ paybill ya 137171 account nĩ mwandĩkende Mwakei 99 tu wĩhotanĩre 100,000 2,300 kana bonus ya 10,000 tokeine kĩrĩa ndagĩka 30 ciũkĩte tũgĩthiĩ na mbere na kijana wa Mwalimu kũmũrĩka iria cia magathĩti-inĩ maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩu twĩ cia magoti nĩ tondũ ĩno nĩ ndeto gũkorwo gĩtũhutia mwaka mũgima na ndĩrona na ihenya kijana wa Mwalimu ũhoro wĩgiĩ kũrĩ mũndũ ũraiga igoti rĩa mũgate rĩtuĩke zero rated kana rĩeherio completely nĩ tondũ nĩ kwari nginya na kamũhagũ kagwetetwo no korwo no gũtũteithia thahari nĩ kwari na lisemolo lipo kama halipo laja na kwĩna mũndũ ũraugĩte kana kwĩna andũ marendekithia thirikari ndĩkanarote mũthenya na ũmwe ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩra mũgate magoti macio ndũhe mũndũ ũratwĩrire atĩ mũgate nĩ ũrarehe mũrimũ wa cukari na mũndũ ũngĩ arauga atĩrĩ mũgate ona ndũrĩagwo nĩ andũ othe andũ aingĩ marĩaga gatheri na ngima ya hwaĩ makarĩa na cai ndirakĩmenya arakĩandresaga villagers arĩkũ ndũĩ ngima ya hwaĩ rĩkũ ici nĩtũtigagia ona ngima cia kũrĩa na cia gũtigia ona ngima ĩyo yakĩgĩire goro ndiramenya aradresaga villagers arĩkũ no rĩu rĩ ũngĩkorwo na waingĩra breakfast-inĩ wahutia mũgate na yet nĩ ũrenda ikorobia rĩrĩendagio na VAT rĩa farmer o ũyũ ũragũra mũgate ũyũ wenda macani na kahũa na mũgũka na iria ingĩ irĩmagwo na korosho na ngandamia na kĩ atĩ ciothe nĩ irĩrĩhagio VAT nĩgetha farmer ũyũ akĩrĩha igoti rĩrĩ rĩu no anina andũ basics indo iria na kengwire revolution ĩrĩa yekĩkire kũrĩa France rĩ yokire nĩ ũndũ wa mũgate ndiũ kana nĩ ũririkanaga mũtumia wa mũthamaki akĩra andũ mũngĩkorwo nĩ mũtikũrĩa mũgate rĩ no mũrĩe keki mũgate na keki githĩ itikĩrugagwo na ingredients imwe na kĩndũ kĩmwe cirugagwo na ngano hau nĩho French Revolution yarehire thĩna na nĩ wega tũtaũragĩre mũtwĩroreri nĩgetha kũgĩe na French Revolution rĩ gwĩraga kwarĩ estate ithatũ the first estate yarĩ andũ a kanitha ahunjia na nĩ magĩraga igoti rĩetagwo tithe na rĩarĩ igoti na ũngĩaregire kũrĩha mokaga makoya mbũri yaku kana ng'ombe yaku makendia nĩ metĩkĩrĩtio nĩ thirikari nĩgetha ma protect thirikari na nĩkĩo nginya ũmũthĩ France maugire we are a secular state matiricognizaga religion ona ĩrĩkũ actually manyitire nginya baba mũtheru ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo makĩmuoha njera akuĩrĩire njera 1798 twamwe second estate yarĩ nobles na andũ arĩa mena mbeca na matiarĩhaga magoti umenye first estate nĩ ĩrarogota magoti kũrĩ ashirika second estate nĩ ĩrarogota magoti tondũ no nobles no matirarĩha magoti ũguo andũ arĩa marĩhaga rĩ marĩ the third estate arĩa metagwo horoi poroi farmers na andũ acio rĩu tukiuga arĩa marĩ bottom of the pyramid nĩ andũ a gĩcagi nĩ andũ a gĩcagi acio ũrĩa ũrarĩma ikorobia rĩake ũrĩa ũrarĩma ngandamia yake ũrĩa wĩna mĩciri ũrĩa wĩna kĩrĩa gĩothe ũrarĩma waru ta iria tũgĩra na Amoro tũgagĩũka gũkĩendia na kũrĩa Nyandarua acio meragwo nĩ horoi poroi andũ arĩa matararikognizwo nĩ thirikari na matiaikagia kura andũ arĩa hohehahe na matiarĩ na representation kũrĩa bunge nĩ hohehahe maskini matiarĩ na representation bunge na matia ona mathurana rĩ kura yao rĩngĩ ndĩataragwo rĩu magĩkiuga atĩrĩrĩ aca nĩ twarega na maumanirie na kũraga mũthamaki waniarĩ ta makĩũraga mũtumia wa mũthamaki ũcio wameraga marĩe keki na makĩnyita nginya ũyũ mũkanitha tondũ oete mĩgũnda mĩnene agatua nĩ yake cietagwo the church lands magĩoya makĩgayana nĩgetha marĩme that was the French Revolution for you ũguo mũgate no ũrehe thĩna mũno na koguo kũhutia mũgate tondũ wauga ndũngĩkĩrĩma input VAT rĩ nĩ kuga mũgate nĩ wagĩa goro agĩkorwo ningĩ nĩ ũgũcharge VAT rĩ nĩ kuga mũgate nĩ wekate nĩ wagĩa goro no already mũgate wĩna kĩ wĩna goro tondũ agĩkorwo nĩ ũkũgũra ciringi 65 kwambata rĩ imagine mũgate ũcio already wĩna goro mũnyamũ tũragũraga o 20 na mbeca na tũtarĩre tondũ rĩmwe thirikari nĩ nyonaga ta ĩtareciria mathabu rĩ tũmatarĩre
mundu uyu uragura mugate uyu wa kurio ni ciana ciake rucini igithie thukuru ri arihwo ciringi 200 kana ciringi 300 hari eguthiete kibarua ciringi 200 ri mugate ni ciringi 65 kana 70 atigia ciringi 130 ekugura mutui kana ni mucere ekugura kana ni kime kuria muthenya ucio no menye hindi no ri mundu no mukombori tondu kuria imite ri ni kuraihu mundu kiumite o Kakamega na kuria Murang'a na kuria gwitu agioka guku ri kuria turi muico guku ndakigurite Nairobi ndingikigurika ri na magana make meri ri uguo haria Akangemia akomborete haria Korogoco akomborete haria Mukuru akomborete haria Kibera ekitete akomborete no aririha na hindi no etereirwo arihe cukuru ni thirikari yo ino na no etereirwo arihe fare hau arathie wira na fare yo iguru mundu ni umuhinyiriirie na riu no ongerera mugate thogora katutangitara mathabu no ndugacoke gutara economy ya mundu wina ngari kana economy ya mundu uraheo mucara wa mbeca nyingi taraga economy ya mundu uyu urathi kibarua kia o muthenya na aya nio merirwo nio me bottom nio marehagwo up nio mari matuike itonga nio mari matonge na nio maguraga mari magure gasi 500 makirwa atiri gutiri mutumia ono umwe uricoka kuruga na ngu kana na makara yandu makuria turirugaga na clean energy twamenya ni watu madimiri kana ndariganirwo ndakire kwa ina kio twakietereira muno reke ngoka ngamuririkania promises iria mwana heo citari cia hinga no iyo twakire ati ya maheni iyo tweritwo ni maniguka atukirwo atiriri gasi tondu ari na goro muno niguka magana macio 5 ehe ari mutungi no atanyitete wega yari mutungi ai tuige nyumba mitungi kana no yona cukuru twereirwo atiriri ciana iguthoma free education free is not free tondu ndi muciari uriku tarariha bethete go free niki ona tha ici gukire na ciana ta milioni 2 cie micii citari iracoka thukuru no hindi akibaki gutakiri hagu no Kibaki oka aingira 03 na muthuri ucio ni tugutura tumuririkanaga augire ciana ni iroke akirwo ihe gutire na infrastructure gutire na akiuga ciana ni iroke resources icio thiri irahuthikaga ri ni itwaro thukuru ciana ithome nduririkanaga ginya Kimani wa Maruge akiroka thukuru muna githoma era miaka ari na miaka 70 the oldest pupil akiroka thukuru na akiurio we wacoka guthoma miaka iyo yothe niki wina miaka iyo yothe niki akiuga ni ndirenda kumenya kwiyandikira na gwithomera nigetha akeyandikagira marua make akeyandikagira gaceki gake agetaragira mathabu make agethomagira ona ngathiti ino ahote gwika atia guthoma literacy ni very important no wona riu ni twakihinyiririo na to thukuru riu kuria kuma ECD nginya university ni marone nigetha tigatukione taruri ndeto ino amagoti tukimititiriria mundu wetwo kijana wa mwalimu ri ona thengi ya promises icio turahitara kinyanira ri neti otoguo kugite ni ati handu ha commit the target ni guthuka kurathuka then handu ha ukiongerera igoti ritume magoti mage kurogotwo ri then tigabange make sure uria tungentice andu nigetha marihe makiria nigetha tumira bila kuongerera igoti very good riu thina uria ndirona nawe ni ukiuga atiriri andu aya ni meke mareka ni urona hena mwihoko wa thirikari ino makiriginya na ma expert weginya na tari expert maratemba ni dika ni d ndiona ndamenyaga economics ya thiku ici gwiciria ari wa theory economic advisor ari wa theory ai he hindi last Tuesday twaririo horo wa data ni njiraga mwarimu atiriri aikorwo ni urenda mwana ekirwo remedial ri ukana data ya kuga atiriri agwithitie kiwango kina na aria mathiete remedial no mongereire kiwango kina iyo kana data toria ndakwirire atiriri ndungiuga muguka ndukwendio ni urathukia andu tondu aria marauga 50% yao matiraciara rehe data yo tumione na tutigatuike atiriri utwire andu matiraciara ni undu wa muguka kumbe ona matiahikanitie in the first place mangiagiciarire meku urehe data na waya ni maturehere data ithu turamahe data tukamera atiriri immediately riria muongereire 16% VAT on fuel consumption yathire thi iyo ti rocket science uguo ni kuga kiria wendaga kurogota ri ni kiagũire na bilioni 40 iri nicio pesa nyingi
ona korwo nduthiĩte cukuru tukiuga ukiri village atani ri mugicagi ndarona bilioni 20 we wakiuga nĩ nyingĩ githĩ ndũgũciona githĩ ndũgũkiona hau hena gap hĩndĩ ĩrĩa wongerera magoti ri nĩ kũraga ũroraga arĩa methi koguo arĩa mangĩrarĩhire ri nĩ kwa ũremwo mekuremwo nĩ kũrĩha maremwo nĩ kũrĩha ri collection yaku ithiĩ thĩ he mũndũ ũngĩ ũranjĩraga atĩrĩrĩ ĩhĩ tũrakĩonire KRA nĩ ĩramicire target na 275 billion ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ĩramicire target to target nĩ yathongithirio igũrũ matiroyaga iria moyaga tene 2021 na 2022 ĩhĩ nĩ ĩrambatĩrĩtio na tondũ yambatĩrio rĩ aya mararĩha magoti rĩ nĩ manyiha tondũ andũ mabutwo wĩra rĩ tarĩu rĩrĩa hoteli ciahingwo rĩ rĩrĩa makambuni manyihia staff rĩ magoti nonga megũkĩrĩhwo mapei matikũrĩhwo githĩ matianyiha tondũ andũ nĩ mateki wĩra wacoka ndũnamarũmĩrĩra kũmenyera ũrĩa mekũruta biacara tondũ we wamarũmĩrĩria magoti mangĩ na wamarũmĩrĩria VAT ya makorobia na VAT ya mbũri na VAT ya ng'ombe na iria na indo iria ingĩ andũ acio no wamagũithia ũguo magoti no gũthi marathiĩ thĩ namo marĩa woya rĩ 30% makora na njĩra ya inefficiency na njĩra ya corruption na kuja niko na kukuria kana niko koretwo kwena prudent use ya mbeca iri koretwo kirogotwo na observation todo taru mwaka ucio wa thirikari ri kana urathira budget ino yathomogithire uri kuwa twaingira mwaka ungi toru mbeca ni irogotetwo rogotina meet the target with those billions ri neti hena maundu marokire tutiane level ya nyumba ni rokire iria turakirengwo 1.5 ya a shift you know ne 2.7 something 2.75 na yo ndari ho na mbeca ni ikoretwo ikirengwo riu ni turogotete igoti na ni turiongereire ni kurogotwo kireko ni kurogotwo kwina prudent use ya mbeca ikoretwo ikirogotwo ndakwira thirikari itayaga 33% ya mbeca iria yoya tuge more than 33% a third of them koguo tuoya trilioni 3 ri trilioni 1 yuraga ni undu wa inefficiency na corruption icio cigekate cikenywa kagera ici ingĩ ikahuthirwo na recurrent expenditure nikio urona development expenditure gutire ndungionania project na riu ri tutindaga tukirwo gutire mbeca no mareka atia recurrent expenditure no marogota nginya mishara na ki misara na allowances na delegations icio uraigua ikirwo but see ni kitu kile na double standard tondu taru aikorwo iyo niyo korwo charge ya bereri then turiwe completion cia return president ona madathi maria makiria wabici na tucai na tugathi kuna wabici iria tu ciambaga kunengerwo mbeca icio ni tondu taru nginya ha retired president urataũrĩirwo wega muno ni muheshimiwa Kawanjiku arakwĩra ni kwĩrĩhĩria marerĩhĩria ndũnanyita arakwĩrire ni kwĩrĩhĩria marerĩhĩria no rĩu rĩ na ndiũ niki marerĩhĩria tondu twerana nawe munene wao ndarĩ atuĩka president ni ndio atuĩka ona ndarĩ retire agĩtuĩke atĩ nĩ arakĩheo retirement benefits andũ arĩa maritaĩte rĩ Kanzede na agĩthoma statement yake araugire the third retired president tondu Kenyatta ndaritaire he died in office mũndũ wa mbere kũritaya arĩ Moi na nĩ aheirwo benefits yake mundu wake ri kuritaya ndakiri Kibaki na ni aheirwo the third retired president ni Uhuru Kenyatta ndanaheo no ndeto na marakwira wega ni kwirihiria marekate iko mukuriria no ndeto ri sincerely iko matwarako tondu turu you see reke twari uhoro wa you gain nothing okay tugaga atiriri two wrongs don't make a right ona no uhitirio ni mundu ndika ni rumumba ugaga no urumwo ni mosquito uguthe na nyundo riu no kuumia niwe ngithi tu kuumia ndungigutha mosquito na nyundo riu ri no uhitirio no nawe reaction yaku ri ona andu aria meguikara hau thi magicira mauge atiriri onawe kiumo ri onawe zakiri onawe ni wahitia tondu mahitia maria urahitiirio maraiganaga uu no we wa react na kiundu kinene riu ni mare expose ati ithuiri twina vengeance na ndurite ngwirite thirikari ino ni kona vengeance uhoro wa kwirihiria ni mwekire mugitutwara mutiendaga riu ni twagiathanire so ni mwagiathanire ni muikarire ite what are you doing with kana mwendaga kuingira ite-ini for the sake of it mwathuragwo mukiugage ni ndathurirwo so no achievire tweragwo atiriri pre-marriage counseling after a wedding
comes a marriage. Uhiki nĩ wĩkagwo kĩharo mũraihu mũnene wĩna delegation na mũcere mũingĩ, but after that day comes a marriage. A marriage is permanent na ĩrathiĩ for a lifetime, tondũ ona ũkĩhĩta ugaga kinya rĩrĩa gĩkuũ tũtigithũkania. Good. Marriage ĩyo nĩ ũgũtohora after gĩthurano rĩ nĩ gwakinyĩrĩra Wanji kwa heo service. Rĩu yo tũraga ũtwĩraga twakorire gĩthurano mũtiendaga twathane, nĩ mwagĩathanire tũtiendaga tũtarakĩrega. Ona thaa ici korwo no tũrio rĩ tũtingĩenda, no rĩu nĩ mwakĩingĩrire mũtũraga o harĩa mwĩgwatagia ciĩgwatio gũtirĩ project mwambĩtie, gũtirĩ project yathiaga na mbere mũratwarithia na mbere, no inegene na campaign citarathira. Sunday, Saturday, Friday, Monday, mwĩ all over the place. Wĩra ũkarutwo rĩ na makĩrwo atĩrĩrĩ nĩ president former na onokorwo nĩkĩo maramũima mbeca, wĩra ndũrutagwo mũndũ ngari igũrũ ũcomorete mũtu ũguo na microphone. Ũcio ti wĩra ũraruta, wĩra ũrutagĩrwo wabici na kũrĩa kũngĩ andũ mebara magĩthondeka. Nyonaga ta rĩu watua kũrĩmwo kabara ka MCA okaga na kĩragita hau nĩgetha atigĩrĩre bara nĩ ekate nĩ arĩ mũndũ goka kũheagwo riboti wabici atĩ bara nĩ ĩrĩmirwo ta iria cianekĩrwo rami na itirĩ rami. Kwĩ bara kũrĩa gwitũ ya Ngeca yatũrĩte ĩrĩtwo nĩ ĩrĩ rami, ya kwanyu kũrĩa Mũrang'a ĩno ya haha Gĩtugĩ ĩyo nĩ Mathioya constituency yatũrĩte ĩ rami no ndĩrĩ rami. No anyita tondũ ona ũrĩa wekĩrithagia ndathire ground kũrora nĩ ekate nĩ ekĩrwo rami. Rĩu rĩ maũndũ marĩa tweragwo nĩ President Uhuru nĩ hĩndĩ tũramona na tũkĩrwo na kaĩ nĩ mũkarĩra ĩ. Rĩu nĩ kũrĩra tũrarĩra tũramũrie kũ tũmũhe apology atwĩre ũrĩa bũrũri ũtongoragio, tondũ ithuĩ nĩ twaremi nĩ twĩremetwo nĩ twaremirwo nĩ gũtongoria, so we were just going there for the sake of it. No tĩrĩ kitendo mwarimũ tũkĩinĩkĩrĩria ndeto ĩno nĩ tondũ na mathaa makwa nĩ kũinĩkĩria marainĩkĩrĩria angĩkorwo tũtirahota kũ-utilize mbeca iria tũrongania so far, tũraria horo igie mĩaka ĩrĩ, hena justice ĩrĩkũ kana tũngĩ justify atĩa gĩtũmi gĩa tũthiĩ na mbere na kuongerera more taxes na tũrathiĩ na mbere na kuongerera andũ mũrigo. Mũndũ wothe rĩu atuĩka nĩ agĩa ngari ningĩ nĩ ongerere mbeca ingĩ tombe gũthiĩ kwa third party. You see, tondũ ũguo nĩguo tũkũresort. Ona wathiĩ kwa third party ndũrĩte no ĩgũgĩkwo valuation. Ndugo nĩ atĩrĩrĩ twamba twoima andũ a insurance wĩra tondũ andũ aingĩ matikũhota kũrĩha mbeca icio cierĩ. Then uratax ngari ĩrandehe wĩra-inĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩreka tondũ ĩrandehe thũkũme mũcara ũrĩa nĩ wetereire pay. You see, koguo rĩ ngari ĩno gũtirĩ ũndũ ũngĩreka. Ke tũthomithie thirikari hanini. Thaa ici andũ mona mbeca nĩ kũnyiha cianyiha rĩ he maũndũ mehagĩrĩra. Tugaga ũga classify maũndũ essential kĩrĩa arĩ o mũhaka na marĩa non essential. Na rĩngĩ maũndũ maya non essential rĩ nĩmo ma sparaga economy, nĩmo ma stimulataga economy. Ta rĩu ũkeĩra atĩrĩrĩ ndĩna ngiri igana haha nĩ ngwendaga kwambĩrĩria gatuka kana gakioski, no warora gatuka wambĩrĩria wona ũrĩa kũrathiĩ rĩ na nĩ ndakwĩrire 40% occupancy wathiĩ bara nĩ ũgũtara harĩa magũrũ-inĩ twakaga tũtuka andũ aingĩ. Ũngĩthiĩ horore container ĩrĩa ũraigire kana gatuka karĩa ũrakire kana nĩ ka mabati kana nĩ ka mathirebu occupancy 40%. Ũguo nĩ kuga thĩinĩ wa tũtuka 10 tũna nĩtuo twĩna andũ makomborete nĩgetha marute wĩra ũrĩkũ wĩra ũcio. Rĩu andũ nĩ kweheria meheragia maũndũ mamwe mageka maũndũ marĩa mena bata. Ũgakiuga atĩrĩrĩ nĩ ngũrĩha cukuru no ndĩrĩhaga tũnini nĩgetha mwana ndakaingatwo. Handũ handĩage mũgate mũhake thiagĩ rĩ ngeheria thiagĩ ngatigia mũgate. Handũ hanyuage cai wĩna cukari rĩ nganyihia cukari kana ngaweheria all together. Adjustment ici rĩ citihapenaga tu household-inĩ, cihapenaga kũndũ guothe nginya mawabici-inĩ. Nĩ ũkũigua andũ makĩrwo atĩrĩrĩ ũyũ nĩ non essential staff nĩ gũbuta tũgũbuta. Mũndũ ũrĩa watigara rĩ arute wĩra wa andũ aya erĩ at the same pay, ndanongererwo kana akĩongererwo hanini arute wĩra wa andũ erĩ. Maũndũ maya rĩ na nĩ thirikari tũrathomithia rĩ nĩmo mekĩkaga rĩrĩa kwaritũha. Ũguo magoti manyu ti justified angĩkorwo already thaa ici na ti mekĩre. Andũ nĩ maracabari, andũ nĩ mararemwo nĩ kũgũra essentials rĩ tiga rĩu non essentials nginya essentials icio cienyewe nĩ irarema rĩ.
ureira bongerera magoti niguo kuona mbeca nyingi ni kunyiha you will shrink the economy ndugwika development economy ni yanyiha ni ndakwira ciana citu ni guthii irathi mabũrũri ma nanja ona gutiri uraigua guikara guku maikarire maguru marikia cukuru maikarire maguru marorie passport ikauma ri no ngithii haria ha passport ri you will bear me witness waihurite hau applications ici hana te ona maroka kugira thiracara na andu aria aingi hau ni young people nigetha mehere man power na ya rucio na korona tugithondeke bũrũri ri tukaruta no gagikuria bũrũri a whole generation we have wasted them na twama waste kuma githomo-ini nginya thaa ici nona TSC uria reka na arimu a JSS gukiga gutheri andu mwarimu tona gacira ga kuma ni uikara ugo ona arimu ndu tondu ni magitagio ri ni ndironire ta kuria UK ni mareti arimu Australia ni mareti arimu Canada ni mareti arimu kugo wathi wi mwarimu trained uguthi uhetwo wira tondu ciana ciao ni marenda ciekete ni marenda cithome ithui ni ta twakirekereirie citu tutirenda ithome so we are wasting we have already wasted a whole generation na twathi uguo turathie TSC na junior secondary we will waste the next one tete tukihinga kijana mwalimu thina ndagika ici igiri na turatigaria tura expect abunge itu ma respond atia hari maundu ma muthe tondu riu turaga ni umuthi na rucio nigetha Thursday itemanio bunge budget ithomwo ni bwana na athomo ni athomo yathomwo ni uguo riu ni twakirikia although no iki adjust haria thutha ti kuga ati budget statement yathomwo ti ati ndingi adjust so if they wanted to listen no mathikiririe na ma adjust tondu no igaki discuss kuri magika before then ithometwo even before yes a lot kwi magoti mangieherio kwi budget ingi cingi shifto citwarwo kuria kwagiriire nigetha angorwo ni ministry ya githomo ene ngero mbeca iria cimiagiriire tondu yo ni turamirora muno na kuria kwa Girigaca na matige kuiya kuneanwo indo iria ciagiriire ni turamirora koguo korwo member of parliament no menderi no mahote gutucenjeria nyamu ino no riu ngwire u ndu tuthomaga na history going by their history aya meho no le marakire hindu yengi wahota gukora ikihituka uguo hana I won't be surprised koguo ni mu Kenya ti gukuima ndirakuima mwihoko ndathi by history ona ewe ngiri 16% ya maguta githe ndiahitukire na subsidy kiehera na maundu maya nginya kerosene maguta ma kerosene makigia goro na umenye maguta ma kerosene ri mathiaga uu mahuthikaga ni mundu uria wi thi muno kuria icagi-ini tuhuthire uguo tondu nikio kirakiria kuria icagi-ini agika homework mwana waku hwaini mukiruga murahuthira maguta na nimo macio me iguru tena twaragia uhoro wa green energy kana clean energy maguta maya ri ni magia goro na ti clean twathie mutitu tugire rungu tuaya makara na ngo ti clean bado so what are we doing kethora tukirie tuguka na nigetha maybe an advice kuri members of parliament ni tondu riu nio gwiciria nio riu maitho maitu na ndiui twi wanji kwa ningi ni twambe tumaikarie the before then nigetha tumere wageria kuhitukia wa mayao okay riu ndira twambe tukirie nigetha tugicokererie tugetha tiri ndereti no turamurika cigie budget na uhoro wigie thiku iria ciatigara hatikiri na nduko ni tondu Thursday turatanya budget ikorwo gitemore kuri bunge ya bururi mendekithia maingi muno makiria marakorirwo makinengera no kuri committee ya finance irakorwo ikioya mawoni matiganite iguru rigie mirogotere ya magoti kuria tungienda gukorwo gukiregerio na kuria tungienda guthingwo na matikagerie kuhutia no ni atiriri ni maraigua hihi Nila tukire nigetha tugicokereria ni 3,301 kwitukira M-Pesa paybill number 137171 demone k mirongo kenda na kenda na nigetha utuike muhotani kwitukira paybill ya 137171 account ni mukwandika demo k mirongo kenda na kenda hatari ngaja tuke na 1,300 kana bonus ya 10,000 ukabasa Kameme TV. Flavors of Africa.
Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today.